Kaingĩ mashabiki ya mĩbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na arĩa makoragwo kĩharo-inĩ mĩbira ĩno ĩgĩthakwo makoragwo marĩ anake kana athuri. Na kũringana na ũritũ wa timu ĩrĩa ĩrathaka gũtirĩ ũmenyaga kĩrĩa gĩgũtumũka, na rĩmwe twanona mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ igĩthigithana na gũtumũka ngũĩ. Bridget Muthumbi akoragwo gatagatĩ-inĩ ka maya mothe arĩ ta refari na ota andũ arĩa angĩ aikaraga eharĩirie atĩ kũringana na matua make na maumĩrĩra ma mũbira maũndũ mahota kũgarũrũka. Turacemania nake agĩkinya kĩharo-inĩ gĩa kĩharo eharĩirie o wega gũthakithia mũbira gatagatĩ ga timu ya Sparks FC na Karia FC. Nini nyendete mũbira, ndĩ passionate about mũbira, nyendete gũkorwo ndĩ mĩthako-inĩ na ũguo nĩ ũhotaga kũhe push ya gũkorwo atĩ ndĩ referee nĩ ndĩrahota gwĩkĩra impact kũrĩ mũbira, kũrĩ sports. Thutha wake gũcenjia na kuoya matonyo mothe marĩa arabatara ta biringi na bendera, akaingĩra kĩharo na akambĩrĩria meharĩrĩria marĩ na arĩa angĩ maranyita itemi nao mathako-inĩ maya. Na moto yakwa ingĩenda kuga nĩ move, be fit to officiate. Do not officiate to be fit. Ũguo nĩ kuga no nginya ũhote gwĩka zoezi nĩgetha ũhote kũhandle mũbira. Ti atĩ ũrathakithia mũbira nĩgetha ũtuĩke fit. Na ĩyo nĩ heaga motisha mũno. Ta rĩu o mũthenya rũcinĩ nĩ njũkĩraga ngateng'era kamũira thiĩte wĩra-inĩ wakwa. Kuma arĩ cukuru atwĩre endete gũthaka mũbira wa magũrũ na aratũtarĩria arĩ defender wa Tamborĩtwo arĩ secondary, no agĩthaka nĩonaga kũrĩ na handũ harĩ na ithenya. Hĩndĩ ĩyo after high school nĩ ndeciragia nĩrĩ ngona referee mũirĩtu okĩte gũkũ gũtũthakithia, na hau nĩho motivation yakwa yaumire ngiuga nĩ ngatuĩka referee. Na hau ndaugaga ngatuĩka referee wa mbere gũthiĩ bũrũri cia nanja gũkorwo ndĩ kũu ngĩthakithia mũbira andũ makanyona magakenerera ũndũ ũcio. Rĩrĩa ambĩrĩirie gũthakithia arĩ ta referee arauga ti ũndũ warĩ mũhũthũ tondũ ota ũguo atonaga airĩtu aingĩ magĩthakithia mũbira ũyũ, noguo aingĩ monaga akĩambĩrĩria makĩria kuona anake na athuri nĩo makoragwo iharo-inĩ kwa wĩingĩ hĩndĩ ya mũbira. No thaa ici ngĩciria nĩ mambĩte gwĩtĩkĩra that airĩtu no mathakithie mĩbira. Sometimes tũngĩthiĩ mĩbira nĩ tũiguaga wega mũno tondũ nĩ tuonekanaga na andũ aingĩ, tũgathiĩ tũgacemania na andũ aingĩ kuma kũndũ na kũndũ. Ta rĩu ningĩ no ũtũmwo Mombatha ũgatũmwo kũndũ kũrĩa kũngĩ ũgacemania na andũ acio na nĩ tũkenaga mũno. Arĩ kĩharo gũtirĩ ũtiganu wake na arũme na arirũkagia bendera yake akĩmenyaga nĩ mũirĩtu ũngĩ araturĩra njĩra ya kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa referee. Gatagatĩ ka mĩbira ya timu ngũthi ĩrĩa anathakithia nĩ mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya Murang'a Seal na Gor Mahia, na ĩyo nĩ ĩmwe ya mĩbira ĩrĩa ĩmũteithagia kũnora ũgĩ wake wĩra-inĩ ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakenire mũno, ndaiguire nĩ yahe motisha ĩyo ya gũthiĩ na mbere na gũthakithia mĩbira. Refereeing nĩ koragwo na divisions, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩambatagĩra, ũrĩa ũrathiĩ ũkĩpromotagwo nĩguo ũrathiĩ ũgĩthakithagia mĩbira mĩnene. Ta rĩu harĩa ndĩ thaa ici hena levels ta igĩrĩ bataire kũhĩtũka nĩgetha nginye he Kenya Premier League, na ĩyo ĩkoragwo ĩ motivation njega mũno gwakwa. Mahinda kwa mahinda nĩ abataraga gũthomithio nĩguo kuongerera ũgĩ wa kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra mũbira na gũtigĩrĩra ona thengia wa ihĩngĩca iria mangĩcemania nacio marĩ kĩharo nĩ mahota gũtua matua makinyanĩru. Nĩ ũthomithagio sheria cia mũbira, rĩngĩ nĩ ũthomithagio fitness, nĩ mũgateng'era hanini na gũkorwo gwĩ kwega mũno. Na skills icio tũthomithagio nĩcio cituhotithagia rĩngĩ ũkahota kũhandle mũbira, ũkahota kũhandle athaki, coaches na fans o ũndũ ũmwe. Na ona gũtuĩka kũrĩ na mathĩna matiganĩte kũrĩ airĩtu arĩa mararũgamĩrĩra mũbira wa magũrũ ta kũnyũrũrio tondũ wo nĩ airĩtu, ti ihĩngĩca Bridget arauga ingĩgirĩrĩria mũirĩtu wĩna kĩroto gĩa kũruta wĩra ũyũ ahingie wendi wa ngoro yake na akinye ikĩro cia igũrũ biũ iria angĩenda rũhonge-inĩ rũrũ. Okorwo he mũndũ wendete mũbira, he mũndũ wendete sports, kwĩna opportunities nyingĩ mũno no moke magatuĩka nĩtũrama encourage moke aingĩ biũ
moke nigetha tukorwo turi ingi, as well as gimeraga ino ni opportunity ungigia mbeca, ino ni opportunity ungithie nginya bururi cia nanja ntondu wa mubira, na undu ucio ni ukorwo wi mwega fio. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩkũngũĩra Bridget Muthumbi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.